Ni ndireona. We we. Thini wa thimu ino. Ni. What do I do? Nigetha ngithie kiria. Ona ndai kuigua. Ona ndai kuigua. Da YouTube. Dauti hau hana the. Iko ne? Yeah. Ede YouTube wetha matigari majirugi. Matigari majirugi. Noreona ni ndia kuigua. Ndiona haha no Ebu kawe kiria tahutia kanyamko ka tahutia ri toru matigari majirugi ni hau iguru handikitwo live handikitwo live hau rogo-ini hau hena karedi utia Noona. Ndona leu share link twambiririe ati share link we share link atia tebure yoka lekenyo no yoka bas tarega riri tarega kanyamko kandikitwo x kau tarega utia ka x ebure yoka haya oya iguru hanini kanyamko kandikitwo kare ka mwisho utanakinya he save kanyamko karuke hau utia hinya inya WhatsApp na mehutia hau iguru ha search kana wandikira andu aria othe urenda uhutia andu aria othe urenda kuhutia andu aria othe urenda no hutia na kaviri inya WhatsApp yaganisha umu ndani hitotie kana wandikira andu aria othe urenda I can only share only 5 up to 5 chats. Aya, doge said. 5 selected. So, we having 5 selected. Goshia ni adi. I kono huta for selected ye. Na wamera said ni agithie. Ebu. Dina said. Doge said. Oh, said yeah. Okay. Ebu le roka. Da said leu. Ni adi. Na wamera said ni agithie. Ebu. No, deda kugira WhatsApp. WhatsApp. Alafu gadget ingiraria thima. Gadget ingiraria nyihiria thauti ya any other gadget iraria. Nyihia pio. Ganyihia. Pio the. Very good. Tebu nyingire tebu WhatsApp nyendere huona. WhatsApp. Inyone kana watuma. No. Just click one person. Urame no watumira. Uyu. Very good. No metumire any other person. Alternatively, let me share the link with you. Then utume kwe mundu wothe urenda twajiririe. That's how you do it. Okay. Kagwikirie link otha ici link ndorigetwo ni gushare though ndagi kuona njira ingi huthi ya gushare. Very nice. So you can forward that link. No rotumire dawe no itumire wa share any Dime kana dime share. You can share. No, ona die nigetha hote kumenya maundu maya wega abotige ne udagutumira thie hau YouTube hau reona hadra kuona kana hadra reona hau reona hau
gucia ni ndĩrona kana no mbica-inĩ nĩ hinya kauga send hinya kauga send hinya kauga send hinya kana twashare kwa WhatsApp kana you can continue sharing waigua nĩ aiganĩra ũnjĩre twambĩrĩrie show twambĩrĩrie show very nice tondũ ĩno tiyo show ya mũico rĩ reke twambĩrĩrie ningĩ maũndũ maya gũthiĩ thomete kahora exactly nĩ ndĩreyona rĩu haha nĩũreyona na nĩ njega na so live nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩanjĩrĩria na tũkwanjia na ukwenda twanjie nĩ introduce gwĩtambũrũkia andũ maigaga gwĩtambũrũkia no ti gwĩtambũrũkia ũguo nĩ gwĩtambũrũkia ũũ gwĩtambũrũkia kwĩnogora nĩ andũ mamenye nũ mararia nake mũndũ ũgĩte kwĩnogora kwa ngui-inĩ gũthiĩ so nawe gwĩtambũrũkia kwa rũme nĩ gwĩtambũrũkia kwa mũthuri nĩ kwĩyaria kuga kwĩta amenyeke nũ very nice twanjie well twĩna mũthuri ti wa werũ na nĩ gũkorwo agĩtambũrũkia mũno makĩria na oho tũkorwo tũkĩanjia kũmenya rũgano rwake tũtindĩkane naruo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia na ũmũthĩ nĩ kũbidi mũhote kuelewa pia kidogo thĩinĩ wa channel ya Matigari wota subscribe ĩte na ũkorwo ũgĩka ũguo nĩgetha ndũkahatũkagwo nĩ ng'ano cia mũthuri ũyũ ena ng'ano kĩndũ rita na hau nĩho tũkĩanjia ũmũthĩ tondũ ciothe citingĩrugwo na iringa rĩmwe na nĩ tũĩ maingĩ nĩ thumu ũmũthĩ tũkwĩra manini ũcio tũkwĩra manini ũguo nĩgetha ndũkae kuona maingĩ ũriganĩrwo nĩ mau manini no na mau mabata mũthuri karibu nĩ thengiũ mũno Thũmbĩ TV na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo wa Werũ wa Cira wa Karugia wa Kagiri wa Kĩania na ndĩ mũthuri mũgacikũ wa mbarĩ ya Itĩ na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina tondũ papa arĩ wa Mwangi na ndĩ mũihwa na acera a mbarĩ ya Gathagu na niĩ ndaciarĩirwo Ndĩia kũndũ gwĩtagwo Tiĩkũnu nĩ maitũ wa Njirũ na ajiara maitũ wa Njirũ no gũkua kuire ajiarire mũthenya wa ũmũthĩ agĩkua mũthenya wa kerĩ atwarirwo Kĩambu thibitarĩ agĩcoka agĩtwarwo Kenyatta hĩndĩ ĩyo yetagwo King George na we ndakinyire niĩ nĩ ndakinyire na rĩu ngĩkĩigwo kũu hamwe na ciana iria cia gũciarwo na ngĩikara ngĩroragwo nĩ mandagĩtarĩ kũu na ndaiga ndĩ mũihwa na acera mbarĩ ya Gathagu tondũ nĩkuo mami aimĩte aciarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Werũ wa Wahinya wa Koithita wa Iguku na aciarĩtwo nĩ mũtumia tondũ wa Werũ arĩ na atumia atatũ na Wangũi wa Kĩrũĩ wa Mũthiora nĩwe warĩ mami kana maitũ wa mami ũrĩa arĩ mũnjiari na nĩ mokaga kũndora kũu Kenyatta guka wa Werũ na guka wa Werũ nĩwe nduĩtwo nĩ mokaga kũndora mena cũcũ okinya na nĩ akawangware koguo maima akawangware magoka Kenyatta na nĩ gwakinyire hĩndĩ makĩrwo nĩ mandagĩtarĩ manyinũkie tondũ nĩ ndagĩtuĩkire out of danger na magagĩũkaga kũndehe okorwo nĩ kiriniki kana angĩkorwo hena indo ngũbatara tondũ rĩu niĩ ndarerirwo nĩ Kenyatta kana King George Hospital nĩo maheaga irio koguo cũcũ ũcio nĩ magĩraga irio na iria na indo iria ciothe ingĩabatarire na rĩu gũgĩkinyia hĩndĩ ĩrĩa mwana tũngĩkiuga acokagio ihu-inĩ kana mũndũ wĩna mĩaka 4 kana 5 baba Cira nĩoigire nĩekwenda mwana wake na agĩkĩneo
koguo gicoka ndia kuria Tiekunu gicagi Tiekunu na nikuo ndacokire ndagirirwo ni cũcũ riu uria uciarite baba riu gigicoka niwe wanderire na manderire mena my cousin wetagwo Wanjiku nyina wa Kagiri na sister yake wetagwo Nyambia Kagiri riu ni baba mukuru uria mukuru kwi baba Shira na ndakirerirwo ni cũcũ na nginya ngianjiriria thukuru ndanjiririe thukuru 1966 na twathiaga na baba munyinyi ugwitwo Benson Karugia kundu gwetagwo kwa Njoki Mirithu nikuo ndambiriirie standard 1 na nikuo athomithagia tondu anjiririe guthomithia 1965 na riu agicoka tugiuka 1967 tugiuka thukuru wetagwo DB Tiekunu nikuo ndathomire standard 2 na 3 kinya 1967 na 1968 1968 December tugithamira kundu gwetagwo Munyu settlement Kim kuria Thika koguo 1969 niguo ndahingurire kirathi gĩa standard 4 kuu Munyu primary school ithuĩ twarĩ pioneers a Munyu primary school kuria ndathomeire kinya 1972 1972 gĩka CPE na ngĩtwo kundu gwetagwo Uthiru secondary school koguo Uthiru secondary school ndathire 1973 nginya 1976 niguo ndarikirie form 4 na ndarikia form 4 ndathire kundu gwetagwo Mombatha gucaria wira kundu ndanyitirwo geni ni muthuri wetagwo Njoroge Robert Njoroge wa Ndung'u kana ithe wa Ndung'u na mena muthuri ungi wetagwo Njihia Njoroge ni ahurukire ni riga kuhuruka no Njihia ri oho Njihia wa Njenga kana ithe wa Njenga nio manyitire ugeni kuu Mombatha ngikara ku 1977 na 78 1979 ngingira jeshi ya Kenya Navy ndokire kuwerwo Kirigiti na ngioywo ugicoka ugikinyira tugikuruka Mombatha tugikwo ingeranirwe twekanirwo na ngioywo tukioywo mweri 13 September 1979 na ngithie ngitrainwo kundu gwetagwo Lanet basic training ya jeshi na ngirikia 1980 nenguririkana ni ithuĩ twari a mbere kana andu akeri kurutwo ni Moi oya wathani tondu oire wathani 1978 na ithuĩ aturutire twekire pass out 1980 na niwe waturutire kundu kuu gwetwo Lanet ni ndagithire ngiruta wira na Mombatha ndarutaga wira wa source accountant nginyanagia 1984 riria ndathire kundu gwetagwo Lanet ringi instructor hindi yo ndahetwo corporal 1984 ngiruta wira wa instructor 1984 5 tukihingura thukuru wetagwo recruit training school kuria Eldoret njira iria ugithi na Soi ugithi na Gitari thukuru wi hau gwiciria thiku ici wetagwo recruit college training college ndaikarire kuo kinya 1988 ngicoka Mombatha 1989 ndio ni ndahetwo sergeant ndacoka Mombatha ndaikarire mwaka mugima 1989 ngioka kundu gwetagwo Department of Defense mwena-ini wa logistics na nikuo ndaikarire kinya 1996 kinya ngiuma wira wa jeshi ndoimire 1996 ndathire ngikara mucie ngiruta mawira makwa ma biashara ma kurima na ngicoka ndacokire 2002 kibakiacoka aingira wathani-ini ndacokire kundu gwetagwo askari wathe o kuu thiini wa jeshi ni kuri andu metagwo armed forces constabulary ngicoka kuo na ngiruta wira kundu gwetagwo ASD Gathioro kuria na Nyukie miaka iri from 2002 to 2004 ngicoka ngiuma ndoima ngioka ngikara guku Munyu riu Thika na Thika ngaruta wira wa biashara nirutite wira wa taxi
nä rutä te wä ra wa pick-up wa gå kua mä rigo kå rä a thoko ä rä a ya thä ka mabågeni nginyanagia mwaka wa 2008 nä twathire Iraq kå ndå gwä tagwo Baghdad. No rä u kå u twathiä te kå ndå gwätagwo Diwania tå kä ruta wä ra na American Army. Ngä ruta wä ra kuma 2008 2009 2010 Obama aingä ra akä rä kia å horo å cio wa jeshi gå korwo mathiä te kå u Iraq. Nä ndacokire må ciä kahinda kanini na ngä gä coka ningä ngä coka oro kuo 2011 ngä ruta wä ra na Department of State ngä ruta 2011 2012 and 2013 ngä coka rä u ngä å ka må ciä ngä tigana na wä ra å cio. Nä ndarutire wä ra nginya 2022 niguo ndokire gũkũ America. Nĩ ngoragwo kũndũ gũkũ gwĩtagwo America, ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Washington State, itũra rĩtagwo Lacey, gũkũ njikaraga gwĩtagwo Lacey. Na rĩu nĩkuo ndĩ nginyanagia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ngirie gũkinyia rĩu nĩ nyanjĩrĩirie mwaka wa kana gũkũ na no kũ ndĩrutaga wĩra wa caregiving tondũ nĩ wega kwĩyeretha. Caregiving nĩ makoragwo na Department of Health gũkũ ĩrĩa ĩroraga andũ matiganĩte mena maũndũ matiganĩte. Thaa ici ndĩraruta wĩra na andũ mena mawathe na rĩu ngoragwo ngĩkĩrora andũ mũndũ in fact ndĩrarora mũndũ ũmwe na nĩkuo ngoretwo ngĩruta wĩra kinyanagia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩu kwa njĩra nguhĩ ĩyo nĩyo history yakwa, no rĩu no nyende kwaria ũhoro wa baba na mami tondũ baba na mami manyitanĩire kana macemanĩirie kũndũ gwĩtagwo Tanzania mĩaka ya 40s na makĩhikania. Mahikania nĩ magĩire na mwana wetagwo Karugia. Karugia rĩu nĩwe ithe wa baba, nĩ akuĩrĩire oro kũu Tanzania akĩonga. Na gwakinyia 1952 hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire declared emergency 1953 nĩ marutũrũrirwo kũu, gĩkũyũ gĩothe nĩ kĩarutũrũrirwo kũu, magĩũka baba agĩtwarwo Manyani, agĩtwara Thitĩini, nake mami magĩcoka kũrĩa ndaciarĩirwo kũrĩa Tiĩkunu, gĩcagi gĩa Tiĩkunu. Na ndeto ici hetwo nĩ areri akwa, koguo mũndũ ndagakĩũrie mũndũ ũyũ narĩ mwana rĩ aramenya ndeto ici atĩa. Nĩ harĩ andũ manderire na andũ arĩa mahete ũrĩa gwathiaga. Ngamenya atĩ mami nĩ athiaga kwa mũrũ wa ithe wa nyina na ithe wa baba ũcio gwĩtwo Karugia. Andũ makoragwo kũrĩa Rari, metagwo Manjaũ, ũmwetagwo Manjaũ na ũmwetagwo Gĩturu, mahetwo mĩgũnda kũu. Na kũu nĩ manyuire muma, Manjaũ nĩ aheanire muma wetagwo wa Mbii na mami arĩ kũu. Koguo mami nĩ anyitirwo na akĩhingĩrwo Kĩrenga. Kĩrenga nĩ kwarĩ nyamũ yahanaga tarĩ detention camp ĩrĩa rĩu mahũngagĩrwo mahũri na me kũu mami nĩ ahũragwo. Ndeto icio heagwo nĩ baba wa ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Manjaũ wĩtagwo Kĩhara na arĩ oho ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ athiaga gũtwarĩra mami kũu mohetwo kũu Kĩrenga, kũu mahũngagĩrwo mahũri.
mami mena shushu uria uciarite papa kuria Ndeia. Na ajiara maitu niarekirie kumenya ati we negukua ni undu wa complication icia ari nacio cia internal injuries. Na nierire shushu ucio etagwo Wanjiku kana Cumbi akimwira atiriri ndakua uria ndaciara papa. Icio nicio ciugo shushu tondu ni icio niyo kinderete ni yakiheaga ciugo icio oida tondu anjiraga we niwe shushu na no mami tondu niwe wanderire. Ni kuga itongire tondu noigua mami ajiara umuthi na atuika unconscious atwarwo Kiambu unconscious acoka ndanakinya Kenyatta muthenya uyu ungi akua ni ndakinyire Kenyatta. Koguo ni riu ndiretwo ni shushu niwe wakinyiraga uhoro ucio mahinda maingi. Na riu ndakinya Kenyatta ndathire gwa shushu uria uciarite mami aria makoragwo Kawangware. Na ndacokire gwa shushu riu uyu uciarite papa ndarikia gukinya ta miaka 9 tondu ni menyaga ati ngimenya aria mundu akinyagirirwo kwimenya ati no aririkane kuma hane ho ndajiririe kwimenya ni ndemenyeire Ndeia kuri ndaikaraga na shushu na papa tondu papa ari ndereba wa marori ndakoragwo mucii kaingi akoragwo ni mundu urathie urakorwo hindi ciothe etha bari ari ndereba. Na ona mundu uria wanderire wega mena shushu ni baba munyinyi ucio wetagwo Benson Karugia. Na tondu ari mwarimu niwe ndajiririe Saturday 1 niwe waguaga na maithikiri akandwara kuri athomithagia tondu athii uthomithia 1964 koguo 1966 niguo riu aguaga tugagithie thukuru we athii kuthoma na ni ndajiriria Saturday 1 kuu Mirithu. Na koguo nie ndiuga ati uria ndete thina tondu ni waigua nie ndaremirwo ni shushu. Na kuria Kenyatta ni ndaheagwo iria ni magiraga iria o hindi ciothe ona mami riu shushu riu uyu wa Kawangware ni magiraga iria. Na ndacegio ndoka guku kwi shushu uyu uciarite papa ucio ndireta Cungu ni mandwaraga Kenyatta magicoka magicenjerio gitwarwo thibitari ya Tigoni. Tigoni indo ici ndaheagwo Kenyatta no ndaheagwo ni mathiaga kugira riu ku Tigoni. Na njuge atiri mami ĩrĩa enda riu yakwa ni atiritagwo IDH atiritagwo TB tondu nionekaga ni aratahika thakame makiasiumu ni TB no ti TB ni internal injuries. Koguo ona ni ndi Kenyatta ni ndajiririe gutiritwo TB tondu meciririe tondu mwana uyu aciarwo ni mundu wina TB onake ena TB. No ndacenjio ndoka guku Tigoni ndagitari uria wanyamukirire ndeto icio heagwo riu ni inde wa Karuga kana Benson Karugia baba munyinyi tondu nio mandwaraga mena shushu. Ndagitari ucio ari muthungu akiuria mwana uyu ri muramuhe dawa cia TB ni mumuthimite. Akiuga we ndangihe dawa cia TB no nginya thimwo. Koguo riu ni ndathimwo ngioneka ndi na TB makiuga matingihe riu dawa cia TB. Koguo ni ndagiragirwo iria ndaheagwo iria ria mukebe kuma kuu na irio nyingi iria riu ciakiheagwo twana hari na program ya kuhe ciana iria irigitigitwo ina mathina ta macio ndari namo magutigwo mundu agatigwo ni nyina ona akakorwo ndongete. Koguo ni ndingiuga mathina ndite tondu ni ndarerirwo wega ni mutumia ucio ugwitwo Cungu na ni ndakuagwo ni kazini iyo yakwa igwitwo nyina wa Kagiri ari munene nyina wa Kagiri ari mukuto no waigua ni wa baba mukuru. Na ona ni ndaikuagwo ni kazini ingi yetagwo mwari wa nyina riu na nyina wa Kagiri wetagwo Nyambia na akoragwo kuria Bushi kuria gita Bushi. Koguo riu ni nderetwo ni shushu na ngarerwo ni baba ucio munini na baba ni acokire akihikia mutumia wetagwo Margaret Mukima onake no anyitite itemi ria kundera. Tuoka munyu
nĩ twagĩikaraga kũu kwa mũgũnda rĩu wa baba na no kuma mĩakĩrĩ nĩ anderete na cucu nake arĩ na mũgũnda ũngĩ koguo nĩ twathire gũikara na cucu kũndũ gwĩtagwo Komo na cucu nĩ acokire ahurũka nĩ angaire mũgũnda kũu Komo koguo ndingiuga mathĩna ndonete niĩ ndirĩ ndarĩa thĩna ona ndirĩ ndakoma thibitarĩ nĩ kũrwara kinyanagia mũthenya wa ũmũthĩ koretwo ndĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũndũ ũtagiagwo nĩ mwĩrĩ na gũkiuga nĩ tondũ wa kũrerwo wega nĩ andũ acio manyitire hĩndĩ ĩrĩa mami ahurũkire ndika nĩ hihi nĩ ndacokia ciugo icio nĩ ũcoketio wega mũthuri rĩu reke tũcoke rĩu he mamu wanyu na mateso marĩa monaga kũrĩa Kĩranga rĩu kũrĩa Tanganyika maikaraga kũrĩa Moshi nĩ ndaiga baba arĩ ndereba na mami kũhikania rĩu kũrĩa mahikanĩtie mami nĩ orĩtio nĩ gĩtonga na gĩkaguraria na gĩkaracĩria baba guka wa werũ rĩu ũrĩa nduĩtwo na mami akĩrega akiuga ndekũhikio nĩ ũcio ekwenda kũhikio nĩ Cira na rĩu Cira akĩrwo acokie indo tondũ mũthuri ũrĩa mami nĩ arega mũthuri ũrĩa akĩrwo acokie indo iria mũthuri ũrĩa kĩna tondũ arĩ ndereba akĩrĩ na mbeca nĩ acokirie na rĩu thutha ũcio emergency yatuĩka declared nĩguo macokire kĩndũ gĩtagwo mũngũrũrio gĩkĩũngũrũrio gĩgĩtransfer kuma Tanzania gĩgĩũka nginya Athiriba na magĩũka kinya maka Athiriba nĩguo matenganishirwo baba magĩthiĩ Manyani na maitũ magĩcokio Ndia kũrĩa Tiekuni na nĩguo ndagĩkwĩra atĩ Tiekuni nĩ athiaga kwa nĩ tũkiuge nĩ ya ithe tondũ nĩ ya mũrũ wa nyina na kĩrĩa na ithe Karugia ũcio wakuĩte na nĩkuo manyuĩrĩire Muma na manyua Muma nĩ makinyitirwo andũ arĩa manyuĩte Muma na magĩtwarwo Kĩrenga ĩyo ona ũmũthĩ ũyũ tondũ mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩhara nĩ mathiĩte ona ũngĩrora thĩinĩ wa podcast tũrĩa twĩ thĩinĩ wa matigari ma Njirũngĩ TV nĩ ũkuona atĩ nĩ aronania harĩa mami moheirwo kũrĩa Kĩrenga na rĩu niĩ ndagĩciarirwo baba mami nĩ ohirwo akĩoherwo Kamĩtĩ na akĩoherwo Rang'ata ĩno rĩu Rang'ata ĩretwo Uhuru Gardens hau nĩho harĩ njera ya Rang'ata na aima rĩu na baba aima nditĩni nĩguo niĩ ndaciarirwo that's very nice mũthuri rũgano kana he handũ ngĩenda ndenderie rũgano rwega rũgano rwa cama rũgano rũrathikĩrĩrĩka ndĩrakũigua na gĩkorwo ũguo ndĩraigua haha nĩguo thikĩrĩria mararũigua kana mekũrũigua then definitely they have to enjoy this story no kĩrĩa kĩangenia mũno na kĩanyita mũno nĩ atĩ mamu wanyu nĩ aracĩirio kana nĩ arĩ mũgurarĩrie nĩ gĩtonga gĩkĩrega akiuga kũhikĩra Cira ta equivalent ũtonga wa Cira na royalty ya mamu wanyu kana pride ya mamu wanyu ũgĩtanio na mũndũ ũcio ta Cira nĩgetha tũmenye harĩa uma na harĩa gwa rĩu ngwĩciria mami ũrĩa ngiuga nĩ mũndũ warĩ na mũsimamo na tondũ guka wa werũ nĩ marĩ na history ya athuri acio atene nĩ marĩ na history ya kuga wĩ ũkũhikio nĩ ng'ania na rĩu mami nĩ kũrega aregire mũthuri ũcio tondũ mũthuri ũcio ngwĩciria arĩ gĩtonga na akĩrĩ mũkũrũ kwĩ baba rĩu akiuga we kũhikio no rĩu gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩracĩtie na gĩkaguraria tondũ atumia tene mũndũ ndahikanagia agacoka gũthiĩ kũracia aracagia mũtumia kwao na akaguraria oyaga mũtumia wake koguo ũguo nĩguo rĩu kwahanire baba nĩ gũcokia acokirie indo cia mũthuri ũrĩa ciothe intoto tondũ waigua rĩka akĩrĩ na mbeca kũu arutaga wĩra kwa mũthũngũ akuaga ndiuka akuaga mũthũngũ kana arutaga wĩra kwa mũthũngũ koguo arĩ na mbeca na rĩu ũgakĩona mami oka nĩ ahotire gweterera baba tondũ nĩ waigua baba makĩohwo 53-54 na niĩ ndacoka gũciarwo 1959 na nĩ ahũrwo nĩ ngati gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma ahũrwo nĩ ngati arahũrwo nĩgetha etĩkĩre ngati makome nao nĩgetha tondũ kũrĩ atumia rĩu metekagĩra makaimbũra Muma na nĩgetha rĩu magatuĩka atumia a ngati akerwo rĩu mũthuri guo athire nditi-inĩ na ndagacoka kana athire gĩthaka na ndagacoke gũkuĩra kũu
Ndori mami ni arugamire na musimamo wake agieterera ndagire na kana na ndagire na relationship na ngati icio agieterera kinya papa na ndoi kana ni akoimira kinya papa akiumira oima detain koguo ni ukuona ni mundu ni mutumia wari na very very strong will na kiuria kira ndo mangiuria muno ne ati bafanywa maituguo akirega ukihikira jambe no ndongu nguru ni tiro ni tugucokio papa ni acokirie indo ni arutire indo equivalent iria ciarutitwo ni gitonga giki nigetha gitonga gicokerio tondu ni kiaracitie nigo gituike indo iria aracitie gitonga giki aracitie ri ni macokeria wa weru muthuri uria riu aciarite mami koguo iyo ndiari na korwa na riu hau ati na mundu wina thiri nongi niguo na ta tuthomithie that scenario tani tuthomithie no muthoni ma thiko ici riu kuma riu andu matigana na unduire wao ni wona maundu ni macenjirie gugiuka andu marenda kuga ati matikwenda kugurana na matikwenda kwendaniria hau niho problem yo imire na yo imire 1927 hindi iria Akristiano moire ni matigana na magongona mothe maigire ni matigana na magongona mothe ma Mugikuyu tiga irua ria rume na magikira kirore makinywa wetagwo mumo wa kirore na hau niho mathina maitu mambiriirie gutigana na unduire witu na makianjiriirio hindi yo 1928 tondu utuika ria 1898 ria Maina makinengera Mwangi magikura wathani kuma kwi Mwangi riu nirio ituika ria mwisho na matiathanire tondu uhoro ucio ni wahurirwo ni athungu na riu ituika ria ringi ria ngiaragirwo ni gukorwo 1935 guti ituika tari riokire no na riu Mwangi matinathana tondu uhoro uria wa unduire ni wajiriria kuhurana naguo ni muthungu na anyitwo guoko ni andu aya riu maingira Ukristiano makianjiria kuhurana ni nguririkana ati guka maciaritwo na muthuri wetagwo Kamucove na Kamucove ari Gati mari anyina omwe no Kamucove ari Gati na neraga guka wene ogakuraga na atumia yaku atatu tondu guka ari na atumia atatu gwicirona nikio guka riu makiurire magithie Tanganyika nigetha morire situation ino ya Gati tondu riu Gati ni rorio we muru wanyu kwari aregete guka mwena witu niki koguo riu ni ngiuga mathina maitu mambiriirie hindi iyo twateanirie unduire witu tondu unduire witu niguo wari na ni tuge mihiriga kenda muiyuru mihiriga ni kuhiriga o muhiriga ukahirigirwo wina mawatho mayo ogo ni mutumia ni wa muhiriga mwana ni wa muhiriga maundu mothe makontrolagwo ni sheria cia mihiriga na sheria cia ruriri riu muthungu oka ni kuirugura aigurire mihirigo yothe riu mihiriga yo ndituraga tiga ni ituraga ukaigua ati ni kuria Gaciko ni kuria Acera ni kuria Njiru ni kuria Ethaga but mihiriga yo riu ndikoragwo ndinyitanite koguo thina witu hau niho wambiriirie na ni uwe turia nginya hindi iria tugacoka uguo riu andu maigaga gucokia rui mukaro no ngiendagia hindi iria tugatondu kwiragwo mwacha mila ni mtumwa mtu asiye na mila ni mtumwa ithie tu igombo mahiteni mao shira ni maito ni maciaria tu kana ni maundu maya uria tungiuga ni atiriri tutige kuga uhoro wa mahitia tuge ni twekuria
twakũrire tuhana ũguo athũngũ nĩ mokire athũngũ marĩ na experience nene ya ngombo kinya tondũ nĩ marĩkĩtie kinya gũkorwo na ngombo gũkũ America. So they had a very advanced Indians. Marĩ na advanced system. Rĩu mũgĩkũyũ nake arĩ very trusting. Arĩ mũndũ wa kwamũkĩra ageni. No rĩu mũgeni ũyũ oka ena wara. Na mũgo wa Kĩbirũ nĩ arathĩte akaiga ageni acio nĩ magoka. Na magoka na maũndũ matatũ. Nĩ magoka na ũgĩ. Nĩ magoka na ũngai wao. Na nĩ magoka na ũndũire wao. Na akĩadvise akiuga tuoe ũgĩ no tũtikoe ũngai na ũndũire wao. No rĩu what did we do? Tuoire ũndũire na ũngai wao. Nĩ tũtaramba kũingĩra cia ũndũire tondũ ndĩramenya hau ndĩragũtwara game-inĩ ĩrĩa wendete mũno na maũndũ-inĩ marĩa wendete mũno nginya kũmaria. Ũmũthima introduction yaku na maũndũ maku na mũtũrĩre waku na nĩho ngwenda tũcokanĩtie atĩrĩrĩ. Gũciarwo ũtarĩ aciari nĩ ũndũ wa ciana ingĩ ciraciarwo ingĩ citirĩ ciona aciari ao ingĩ nĩ ciakũrogotwo ingĩ nĩ gwakũgirĩrĩirie gũtuĩka kĩrĩa wendaga mũtũrĩre-inĩ? Aca. Mbere nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ndarerwo nĩ aciari onokorwo ti kũnjiara manjiara. Andũ arĩa ndatigĩirwo nĩ manderire wega mũno. Njuge ogo nĩ mami nĩ ũrĩa waciarĩte mami wa Ngũi wa Kĩrũĩ wa Mũthiora kũrĩa Kawangware mena tata wa wĩho ona rĩu arĩ ho etagwo Njeri ahikĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũthee. Ona rĩu marĩ o kũu Kawangware nĩ manderire wega mũno. Ningĩ ndacoka ndoywo nĩ cũcũ Cũngũ ndarĩkia gũcoka moko-inĩ ma baba nĩ anderire wega mũno mena ithe wa Karũga Benson Karugia na mena mũtumia ũcio wĩtagwo nyina wa Kagiri ũcio wanguaga. Niĩ ndakuagwo nĩ nyina wa Kagiri na rĩu Nyambia sister yake ũrĩa warĩ mũnini. Nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ niĩ ndiarerirwo ngiugaga atĩ ndirĩ maitũ kana ngĩonaga ta itakinyanĩrĩte ta itahana andũ arĩa angĩ kana ngamisi gũkorwo tondũ niĩ ndiakĩũĩ gũkorwo mũndũ ena nyina ndũgĩkorwo mami agĩkuire ndĩ mũnene ngagĩkorwo ndĩ na mami na nĩ ndamũmenya hau nĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ waigua ndaciarwo ũmũthĩ na mami akua rũciũ. Koguo ndirĩ life njũĩ ya kuga atĩ mami mũnjiari ona harĩa kuoga nyombo harĩa tuma nĩ maũndũ maya matiakũgĩrĩire gũtuĩka kĩrĩa wendaga. Nĩ lesson irĩkũ ici mũndũ angĩpull mũndũ na mũciĩ na mũndũ tarĩ mũciari kuona ndakone situation ĩrĩa arĩ tarĩ o comfort zone kana tarĩ o kĩgirĩrĩria gĩa gũtuĩka kĩrĩa hihi angĩenda? Rĩu mbere niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mbere mũndũ aciaragwo wiki na aciarwo kana gaka kaigagĩrwo ngemi 5 na kana gaka kairĩtu gakaigĩrwo ngemi 4. Koguo kana gaka goka na ũthamaki goka na ũgo goka na ũrathi goka na ũtonga na goka na ũcamba angĩkorwo nĩ gakahĩĩ. Koguo atirĩ kĩndũ karekĩrwo. Koguo ndĩ Ngai kena maũndũ marĩkũ macio. Na rĩu aciari nĩ kũrera mareraga mwana nĩgetha eiyũkĩrie maũndũ maya ethamakĩre tondũ mũthamaki nĩ gwĩthamakĩra. Mbere ũthamaki nĩ wa gwĩthamakĩra we mwenewe na ũgo nĩ ũgĩ ũrĩa woka naguo na ũrathi nĩ connection yaku na Ngai no ũtonga ũrĩa mũnene nĩ ũgima wa mwĩrĩ.
na ugi na thayo wa ngoro na wa mwiri Ngai gukuonagia muthenya riwa rikiuma ngo-ini na ugaikara kinya riwa rigacoka ngo-ini riu ugagikura ukioyaga maundu maria urathii ugithomithagio ni aciari aku no ugikuraga kimeciria na gikiuga ugagithoma agikorwo tariu ni ndagikorire gugithomwo ningi githoma na nginyitwo ni aciari mena wendo andu mena wendo andu matu tariu baba ithe wa Karuga ucio baba munyinyi ajoyeta mwana wake ona atari na mwana riu ni ndanyitirwo wega muno ni uria ingenda kuga ni uguo na mami cucu nake ni anyitire wega muno na wendo munene tondu ni waigua maturaga na mami kuma Tanganyika maturaga me hamwe na riu mami agikua niwe atigeire akuire ne moko-ini ma cucu tondu aciara ni aiguire piu ni ngukua na kiugo kiria aigire kia mwisho aigire ndakua o riria ndaciara baba tondu ni nduitwo ithe wa weru wa wahinya koguo anjiara ni aiguire ni uhoro wa mani riu ni ndeka ate ni ndatuikana na ndahonire koguo ni ngiuga ati mundu atige kuona ati mwana ndari kindu akoragwo atigite ndari kindu ongagirirwo ni mundu tiga kurerwo kuheo irio gwika ate gutuika niwe utuikaga you can be whatever you want to be tondu mundu obwo ungicoka haria Ngai ombire andu na Ngai icio Ngai aigire atiriri rekei tumbe ndikana ni uri wathoma handu hau mundu hana ta ithu ti mundu andu tondu andu matithomaga Biblia the thing is the people are very lazy they don't read the Bible mera mathomaga okamuhari karia marerwo mathi mathome ranyita mathomaga okamuhari karia marerwo meke atia magathome koguo ni koragwo kwina forbidden knowledge no ni forbidden guthoma murerere waku kana muingirire waku wa ndini tondu gigikaniro kene gitiathomagwo ni andu othe even the punishment for reading the Bible was dead Dio kari uyo bona kiwa dio ni kwa na punishment there was punishment is dead Martin Luther uyu Mujerumani aigire atiriri aigire he haru ndirathomire thiini wa Bible ndirathoma ati thiri wa mehia ni warihirwo ni Jesu Calvary mutharabai-ini Calvary kiuria kirio ririo ri no kwiririo thome Bible koguo ndahuragwo ati tondu kana ni uhoro wa makati uhoro wa ma no ni tondu punishment ya guthoma Bible mahinda macio ni kuragwo na ni athire na agicirithio na gugituika oragwo no akihithwo ni athamaki a Njeremani kuu Njeremani tondu nona riu kanitha hindi yakire ya Roman akihithwo ni athamaki a princes a kuu Njeremani na agicoka akiprint agikorwo na printing machine akiprint Bible nyingi muno na akiprintaga na Kijeremani nigetha Ajeremani mathome na makiona ni uhoro wa ma ati ni marerwo matigathome niki ndigukigia na freedom iyo ya guthoma andu othe magithoma kugia na revolution iria riu giukite ya dini
andu magituika no magithome kirikaniro niguo koguo andu ni mekwenda mathome guga ni undu wa hau kamuhari kau ka kiambiriria 1:26 Ngai oigie rekei kiugo kiu kuga rekei kana let us na githungu kuramina kwi ngai ingi cia mari nacio tondu araiga let us we ari ngai na araiga let us koguo araria na ngai ingi ni plural yo ni plural that's a plural na tutiramenya ni ngai cigana ngugiciria kinya ngai yari ku yari hau kuna mubi yari kuna mubi nigetha oke riu akiumbe tondu ni makiro mathimo ombe marute wi ucio wa umbi wakirinya gari hau ari hau akiwa mafadhali ayogala dia kuwa lai nwanyita nikuro letters rekei tumbe andu mahana ine taithwi fafadhali riu ri ithuĩ tuhana ngai ithuĩ twi ngai we are gods. It's only that we die. Explain how we are gods. Akiuga rekei tumbe andu mahanaine na ithuĩ nona hara ne look like andu look like ndamuruga andu mahana kuhana look like uyu thome na riu ngo wina kirikaniro uthome hau Genesis chapter 1 verse 26 tondu o muthenya ni obaga arikire obaga no muthenya wa gatandatu niguo ombire mundu niguo ombire andu na erire ngai cingi rekei tumbe andu na mahana ta ithuĩ nigetha mathage thĩ mathage indo ici twarĩkia kũmba thikũ ici 5 so hau niho ndĩraruta atĩ ithuĩ tũhana ngai ithuĩ twĩ ngai wenda kũmenya ũrĩa ngai ahana kĩnyua wa thũmbĩ uguo niguo ngai ekĩte atĩa atari kwĩragwo tiga gwetha atĩ wĩragwo atĩ ngai atĩ ahana ngai aca ngai ahana thũmbĩ ahana kĩnyua tondu ngai aiga rekei tumbe andu mahana ta ithuĩ what is he saying? Let's create gods. Yes. Athage indo ici o tũrĩithie na ithuĩ tũtuĩke mwathi wake riu twathaga ta ngai ithuĩ twĩ ngai nĩkĩo wonaga maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩ maũndũ ma ngai tariũ ũngĩtara ũrĩa atĩ ndege ĩthiaga ĩkombũka ĩgaikara rĩera-inĩ ta mathaa 19 na ndũngĩikia gĩciko kĩrũgame na ndũngĩikia ona cindano ĩrũgame igũrũ ũgatara meri ĩna tani makiri na ndũngĩikia thani na twavani ndururu ndũngĩmĩikia rũĩrere nĩguo na yũmbĩtwo na macuma nona nĩ macuma na mabati riu nyamu ĩyo ta rĩu niĩ nyonaga Amerika nĩ makoragwo na aircraft carriers ũkorwo na meri ĩna ndege ĩna kĩharo kĩa ndege igũrũ na ĩkuĩte ndege 50 na ĩna runway ĩrombũka ndege icio nĩ irombũka ikĩgũaga na ĩna andũ 5,000 mũndũ ena karumu gake aircraft carrier tari wa USS Enterprise this is ngano cia marimu is something you can go and you can see nĩguo that's very well so nĩma no hota gũtwĩra
Aiko he kindu twathoma hindi ratwira ndubataire gutuika limited. Ni kindu o giothe gutie mwana ndaceragwo na kindu. Diana ndaceragwo ekuire eiganitie ndungimuongerera kindu no murende. Nikio oka aigirwo mbege ngeminya. Ogo ni wakayitu. No igirwo ngemi thano ogo ni wakahi. Koguo oka anyitete maundu mariku. Macio. Na muthuri tu wawe Wachira hari maundu maria ekite successful kando na kuhingura matigari ma Njirungi haria riu andu mari ukaga guthoma kirira kiria gitakorwo mabuku-ini ni maundu mari kuma mangi angihota kwirahira auge nie ni njikite maya nundu gutithiriria ruriri kana no ukiongere matigari ukiuga nayo no imwe ya project ruragika basi riu no njuge atiriri nie ndi muthuri na ni njiarite mugongoni ndete thiri oreri wa baba na maitu ngaciara maitu Wanjiru ngaciara baba Chira ngaciara muthoniwa wakwa nyina wa nyondo ciakwa nyina wa Mbaire nyina wa Chira etagwo Wambui wa Kinyanjui na ngaciara ithe wa mutumia wakwa wetagwo Mbugua kana Karega na riu thiini wa ni wakigwa ni ndutite wira wa thigari wira wa thigari ni service ni gutungata na ona gutungata kuria nyonaga ndatungatire muno ni miaka iyo 5 ndaikarire ndi instructor recruit instructor miaka 5 ngathomiria mundu agoka atari thuari mumathai kana muthamburu na akoima murungaru kinya president akaiga ati ni kweli mundu ucio ni iganite ria ni athi akarwe riu ngirerete na ciana icio ndagweta ni andu mena paguti mundu utari na mucii wake niguo na gutiri nake utariu tariu ogoni hicio the icio cieri ni cinjiarite koguo ndiugie no njuge ndi muciari successful niguo tondu guciara na kurera otho ni gukiuga ni Ngai mwana agakorwo ni arahota kwihe irio na akahikania na agacoka agatuika ni arahe mundu ungi irio ni ararera is very successful. Ndirorona ciana ciaku. You must be a very proud person. Sure. Ni waciarire no kirera na ciana icio ni independent itipendaga nawe. Nawe ugakorwo still ndurandepend na mundu. Turarora thome ukiugaga ciana ici ndai milioni guciara. Niguo. So that is one thing accomplishment jagana ni no ekigwa ni girutite wira kinya ni ndutite wira na American forces kuria Iraq. I was supporting the army, American army. For 3 years ku Diwania kudweta go government ne province in tatuweta province eta go Diwania. Ugo we na ku ni ku kwina we mwatha habire cigareirio na mwaki nikirona wethe matigari ni riu ndirenda rugano ruru ngane nigetha mundu ungi no erute na rugano rwakwa niguo nigetha mundu ndakaiye ni mami aciari akwa ngaki ni makuire riu gaturo uriraga he mundu wa miaka 70 ngiuga kiuga ni wandigwa ati ni wandigwa nena 70 nena ciana ona kirikaniro gikigwite ndukaige we wandigwa angikorwo wina ciana ya ingihota guguteithia you don't qualify we wandigwa niguo no nduqualifyite you don't qualify kuheo teithio tondu wina ciana ciagiriirwo ni gukorwo igikurora na angikorwo wina hinya wina moko wagiriirwo ni gukorwo ukiruta wira ukehe irio ugatiga gutuika njara ruhi niguo
That's good. That's correct. Na reke njuge mutumia ucio wakwa nyina wa Cira ni acokiria kihuruka na njira ya accident mwaka wa 2011 akigwa kirima kiho kiari kia mai na kihuruka Pole agikoma no riu Ngai ni akoretwe hamwe nani na agikorwo na hamwe na ciana icio atigire na nindacokire ngigia na mutumia ungi uria tuikaraga nake tondu ni kuigua kirikanio no kiroiga ati ti wega mundu aikaraga wiki ningi mundu murathime ndagwo ni mburi na andu aya eti guto nginya nagio korwo na atumia tari njiguaga wawe ngiria kwira ari na atumia atatu uria nduitwo ndogite wa gutukio nawe na ithe wa hinya ari na 10 ndokiagite wa gutukia na ithe wa hinya koibita ari na 9 ugigitukia u ringi kia uko neri kana 3 ri gugitukia u ugwita kigeranio tuothe ndore muruto mwega koguo nigeneire Ngai ni tondu ona wa gukorwo akihete hinya niguo na agikorwo akihete thayo wa ngoro na wa mwiri niguo na ngakorwo ati ni ndirahota kuruta wira na nikio nyonete njuke ritwarie na ruriri ne hari research njikite muno makiria ya kuogo ni ruriri rwa Mugiku no ruriri rutari Ethiopians na Gikuyu niyo matari colonized matiri matuika colonized ndiraciagia nigetha tutikamatukanie muno iyo tumithondekie episode mwanya there is no problem ati mundu amenyita ni kuharuruka nayo there is no problem mundu renda rugano rwa Waweru wa Cira ni kuharuruka naruo imo nigetha kona that distinction nigetha mundu wakwa kimenya okay ndenda umuthe ndenda kuigwa kuganirwo tugano rwa Waweru ndirathira ini ndenda kumesha ikuna kiria ndenda guthira ini no akorwo kimenya uguo na tondu ni itina gwitina o ikinya gwa ikinya nditugukinya hau no kwa ndagika no gutiri mundu utari unini wake naguo unini we jasi tatuire ta mwanake tukihuthira your life lessons niki giki tungithoma niki giki tungitiga ka niki giki tunginyihia wonaga we ungire karaini kau ni wora no riu gukorwo ni woire karaini kangi tofauti maundu ni makiagirira na ringi mundu agikagera no ateithike kanumire akinya wakinyire kana better mbere ndu ringienda kuga gutire mundu uthomaga na ibuku rieni no tuyire kigeranio no ye ona nyumba mwini wiriga kuga ndiakagota ya wakine no ni iya gumurathire koguo ni riu ni ona ndaciarwo ndire maitu and I was aware of that koguo ni ndari na haraka nene muno ya kuhikania ni ndahikanirie 1982 ntuge 1981 daima riu college ya jeshi na ndathie Mombatha rutha rwakwa rwa mbere ndathire na ngihikania mwana wa mumuhikanagia tene riu nigetha njiare ndihe thiri tondu nona ndaingira jeshi na ni kundu kwa rithathi no uringwo rithathi ndagika yothe iyo no kingira jeshi ni urerwo guku ni kundu hatari ni kundu ukorwo witari gukua gukua tikindu atikinene tiathini kaundu tirucio no ni ndathi titesone ya bullet no kainuka kwega no ugathie Sayuni riu ni ndakigeire na haraka ngikihikania na ngiciara nina by 1988 my last born wa 1988 no alikite chapter rocho mathabu macio no bahingite kuma 1982 mwana wako wa mbere no wa 1982 gukinya 1988 mathabu macio no badahingite pura lesson
riu lesson ĩrĩa ĩho nĩ tati nĩ waciara tene nĩ warera na kinya riu nĩ wona ciana ciaku na ũrĩ ona hinya ũrĩ ona hinya ndũrĩ na macukari ndũrĩ na pressure ndũrĩ na arthritis ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndethemire ũhoro ta rĩu nĩranyua thigara ndanjĩrĩirie kũnyua thigara gwĩciria o 1972 ndeka CPE nĩguo ndanjĩrĩirie rĩu waganu ũcio wa kũnyua thigara nĩ ndĩ thukuru ũthĩrũ nĩ kĩnyuĩte thigara ndagũraga thigara wega kũnyua no rĩu ndaingĩra jeshi naguo no ndakĩnyua no kũrĩ 1982 December ngĩtigana na thigara Owe nginya rĩrĩa watigire December 31st niki why yarĩ new year resolution na ndatigire handũ hetagwo Mũtongwe rĩu kwa jeshi nĩ ndagũraga thigara na buva tondũ kũrĩa nĩ wakĩigua nĩ kwa jeshi nĩ Afcon nĩ cia raini nĩ ndiagũraga na mbagiti yasa Ouagĩta sumuni ndagũraga mbagiti buva ta igĩrĩ kana ithatũ twaheo mũcara twaheagwo mũcara wa rubaji na mũico wa mweri rĩu niĩ ndiakoragwo hĩndĩ ciothe ona ndirathiĩ kũgũra thigara no gũthiĩ ithandũkũ rĩrĩa soldier box ngaruta mbagiti yathira ngathi ngaruta no 1982 ngĩtigana na thigara 31st December nĩ ndirikanaga thigara iria ciothe ndarĩ nacio ndacikirie Mũtongwe ferry haha no igua haha ferry ĩno ya Mũtongwe ĩno yoragĩirwo andũ na meri ngĩthiĩ ngĩcikia tondũ hena ndaraca ĩthiĩte nginya harĩa ũgũthiĩ kũhaicĩra gatarũ ngĩthiĩ ngĩcikia ciothe iria-inĩ ũgĩcihe iria kana ngoma cia iria-inĩ ngĩra ngoma cia iria nĩ inyuĩ cioerere kuma hau acio igũrũ waiguaga na ngĩtigana nacio ngĩcoka 1992 ndĩ gũkũ DOD 1992 December 31st ngiuga ndikanyua njohi ũguo kuma 1992 ndirĩ ndanyua njohi ya bia korwo ndĩrathoma kĩndũ nĩ atĩ ũndũ wothe ũngĩenda gwĩka nĩ matua no nginya ũtue very serious tondũ waigua nani ndĩ mũthigari nĩ ndutĩtwo rĩu kũrora discipline waiga nĩ left waiga nĩ right nĩguo na rĩu ũhoro ũcio nĩ ndĩrona nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ nĩ ũrona ndarĩ baba nĩ anyuire thigara kinya akĩgĩa na gwĩciria ndiũĩ tondũ nĩ maigaga atĩ kũrĩa nditĩni nĩ mathecagwo cindano biological warfare ya mĩrimũ koguo baba akuire nĩ cancer ya leukemia but still he was a very heavy smoker and he was a heavy drinker although rĩu marigĩrĩrio make nĩ acokire agĩtigana na thigara nake na agĩtigana na njohi akĩhonoka That's very good. That's very nice. So rĩu nĩ kũrĩ matindirũka manake wanatindirũka no gĩkora nĩ wokĩra nĩ tondũ rĩu nĩ wona ndakwĩra ndoimire jeshi 1996 ngĩũka ndĩgĩciragia atĩ nĩ greener pastures ũgĩũka ũkĩrehe thĩna na nĩ hĩndĩ ndĩrathomithia kinya ngĩcoka askari mzee gwĩtagwo askari mzee armed forces constabulary na nĩ wĩra wakoragwo wĩ wa thoni tondũ nderirwo ndatigire wĩra ndĩ senior sergeant koguo ndĩrerwo ndatiga wĩra na ũtũrĩka koguo rĩu ngĩcoka rĩu ningĩ 2002 ngĩcoka askari wazee mona bacio nĩ matindirũka mũno no mũno ona gũtindirũka gũtirĩ na thĩna tondũ you run through mistakes you make a mistake and you run through those mistakes nĩguo that is the most important thing sure haya nĩ hega mũno nĩ ũndũ
andu matigakione o cira uyu rerwo cira matekumenya ni njamba igerete ona mwaki-inĩ kaumĩra ũguo ona mũndũ angĩenda nĩ waigua tarĩu ngorwo nĩ mũtumia wakwa ahurũkire 2011 gũtigwo rĩu nĩ mũtumia still it is nĩ ũhoro ũgũthaga mũndũ mũno nĩ ũkwambũra nginya ka depression wathaka kana ũmũbuate nĩ kana ũmũbuate ona mũno mũno nĩ kũmũbuata tondũ nĩ kwandĩkĩria kũnyua njohi ugakiuga nĩ ũrenda nĩ ũkeiguĩra tha mũno ona waikaraga wĩna kĩeha rĩu kinya ũgathiĩ ũguo ũgakĩona wanyitwo nĩ depression wanjia gũsolve problem na problem iria ingĩ cia njohi nĩwona nĩ kũinũka ũgathiĩ ũthiĩte I see. Hau nĩ ndona na nĩndaigua wega nĩndataũkwo kandona gũkorwo wĩ mũthigari na kũrĩ wĩra wa caregiving wanageria tũmaũndũ tũngĩ either tũgabĩrĩka tũga succeed either side hustle kana biacara nĩ mũno ndaigua ndarĩ mũndũ wa nĩndatwaraga gakari ndaima 1996 jeshi nĩndagũrire ka Datsun 120Y box na ndarutĩte wĩra wa taxi Thika ngĩcoka ngĩkĩruta ngĩcoka ngĩendia gakari kau 2002 ndacoka askari waze ndokire na pickup 2004 na pickup ĩyo nĩnguĩte nyanya Mwea nĩnguĩte macungwa kũndũ gwĩtagwo Mbiũni ngakuĩra andũ na ngakua mananathi gũkũ Delmont na ngakorwo ndĩ mũndũ wa transport ask for transport ngakuĩra haha Thika Makongeni posta koguo nĩ thiĩte ũguo ngĩkaga atĩ ningĩ rĩu ndathiĩ kũrĩa Iraq no igua mũtumia nĩ acoka nĩ ahurũka nĩtwanjĩrĩirie buroti twakaga nĩgetha tũthamĩre niĩ gwakwa nĩ Komo na nĩ kwarutagwo mahiga koguo gĩkorwo kwĩ it is habit inhabitable twathamaga tũke Gĩthima akĩhurũka tũtathamĩte no pole na mũno ona nĩ financial tondũ na niĩ gwĩciria manager wakwa wa finance nĩ mũru mũno makĩria nĩ gũkorwo mũru kana mwega kana homaanisha mũru kuga atĩa mũru tũtarĩrie tũmenye ũgakorwo wĩna mathirĩ tondũ niĩ ndaikara itarĩ thirĩ ona thirikari hana thirikari uma ndaingĩra wĩra wa jeshi twanjĩrĩirie gũkomba kũndũ gwĩtagwo Harambee Cooperative tũgĩũka ũguo rĩu ngĩgraduate ngĩanjia gũkomba Equity gĩkomba Equity rĩu ona nyũmba njakĩte gũkũ Makongo ndĩrakana na mathirĩ ndaina mathirĩ ngũmenya ngĩũka gũkũ twarĩ na mathirĩ kĩndũ 5 million ona rĩu nĩnderagwo rĩu no tahirwo rĩu andũ atĩ nĩguo rĩu ndokire gũkũ US nĩtũkĩrĩkĩtie mathirĩ macio koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ingĩ-regret mũno nĩ ũhoro ũcio wa mathirĩ marũni ndamaka mũno kiuga yo manage nĩ njũru mũno manage nĩ njũru ndamenya mũndũ ũguo akĩrũ gĩake nĩ kĩũru no mwendia wa ngui niĩ nĩ njũĩ tondũ rĩu waigua ngĩũka gũkũ 2022 ndarĩ na mathirĩ upward 5 million na income yakwa nĩ nini koguo ndĩrahota kũrĩha mathirĩ maya how daring are you ndũramaka no mathirĩ rongerera na income nĩ ndio not worried kani how dare you ni roho ngumu etera etagwo ngumu kama ngumu kama ngumo nĩ kwĩĩtĩkia na kuona atĩ na gũkũ mbere Ngai nĩ gũgũteithia
This is not the end. Kwani ukakoragwo na principle yaku gutire mundu utahagwo ni ndo magiraga gutire mundu ona mundu mutahe. In fact ila ni dakinya hau ha gutagwo. No wagene ne kuga wendo tamburaga ndohagirira. Riu ni kwiyumia tondu mundu rume ni kwiyumia. Wakiyumia riu wakiona ni ndikirerete. Niguo. Na yake Ngai akahingura mirango. Riu ni ndikinyite riu haha. I see. This is a good one and we really appreciate. Now niona kiria ingiuga ndathoma hwaini wa umuthi. Ndio mundu na kindu kiria thomaga ona ngithomithia andu wiki igiri hekaga mundu akona take home. Ni wathomithia kinene ati nduri kindu ngiongerera mwana. Asha. No murerire. Gemia akoragwo self contained na Gemiria aigirwo. Tithero ikoragwo riho. Na muciarithia tene makoragwo mari andu ago. Aciarithia kana kau ni angiakwirire kaka ni kamundu mugo. Na gakorwo ke kamundu mugo gaka ndawa gakuhonia andu. Koguo gakinya ihinda riako ni kaneagwo andu ago ni getha gabundithio. That's very powerful. Nitore turoregia ciagemi cia thiako na control ya gemi. Ungiakugirwo ngomia shamba ugiagaki. Ungiakugirwo yorathi ugiagaki. Nigetha andu matige gucihuthia. Asa mwana uyu ndaramata kana igirwo kada na igirwo. Kana cio. Ni ku activate. Kugirwo ti ku activate ni ku acknowledge. Is an acknowledgement that he mwana wa kahi wa ciarwo nikio aigirwo ngemi ithano nduna muhe kindu atire kindu wa muhe ngemi ici ni ku acknowledge ndu weka bata ndu ati wa mugira wa mu empower ndari kindu lose uka empowered when ku acknowledge ati kana ga kahi ni ga ciarwo niguo na goka na ngemi ithano kana ga kahi ni ga ciarwo na goka na ngeminya ngemi ici cia gukuongerera anything it's just acknowledging ni getha kigothwe thingira akamenya no waciarwo. Very nice. Na riri muthuri Tishira warora uguo bururi-ini muno makiria ni urona kwina mwarahuko munene muno wa Gen Z. From where you are kuma age yaku kirora maundu na age yanyu na age no ikuo kaigi Gen Z ni maratuika ni tribeless ni leaderless ni faceless ona ugere kingi ni agenderless. So we warora niki urona no ngihota kugweta kiriku kingiguna umwe kana eri aguneri kana tatu na kesha tatu maguneri atatu ulengi wa Gen Z roka tondu hena tingiaru nikiroka ikaingira tondu ithuĩ ni twehereire niguo nio mekuo riu moka makora hatari na wathani mwanyita koguo maraingira handu hena vacuum tondu thĩ nĩ thũire vacuum niguo maroka makaingira vacuum na riu maroka makaingira tondu ithuĩ ni twehereire wathani murume ni ehereire wathani niguo ni ehereire majukumu nona niguo
we ongeherera majukumu muruguo ne ko ka ingire thini wa majukumu macio Niguo ungituika we wira waku ni gukira ugathi kunyua njohi muruguo ni nake ni ekuoya majukumu ma muci tondu watuika useless ni weherera majukumu so niä kä rå kä rä a ndä rona nä atä Gen Z ĩroka tondũ hena vacuum na nä kwerätwo atä mũgwati biru nä igä te herå ciarå rå goka rå cokie maithe mao itä-inä cia wathani nä arathä te å guo rä u ndikä kana nä ithuä tå gå gä cokia tondå bå rå ri ti wa kä rä a ti wa Gen Z ti wa andå amwe bå rå ri nä wa itå ithuothe uyo nyite itemi nani nyite itemi no rio gya nyite itemi niguo nigetha bururi ugathie na mbere kamugi koyagirwo ndiri ni andu we okanyita na we okanyita that's very nice ogo ni mutumia akarumia uhoro wa utumia ogo ni mundurume akarumia uhoro wa undurume wina mataro mega muno na ndire mafiri ni turi mekira ni turi methera show na tucitage Johnston Shiraz quotes kana wawero Shiraz quotable sentence in the near future nigetha mundu ndakumea ruta mau in fact tayo yakuga mwana ndogagirwo kindu you can own that na korwo ni quotable your quotable statement ni turi citage tumenya ni statement ko turi citogwo but in the meantime nikiwa igwa twatiga hari rwano rwaku rindu etu tingihota gukaba maundu mothe niguo but na tutitigite kwaria niguo ciaka no itithiraga na he mundu hi warikiriria rugano ruu aigana wa weru ni atigia haha niguo tondu ni ajui niguo wa weru ni atigia haha ni angiongerera haha na muno ni kwarahura ndirenda kwarahura ruriri nä nyagä tari kwimenya kwigä uhoro wa muhiriga wakwa wa baba wa gatikwa mbari ya ite na muhiriga wa mami acera mbari ya gatagu ngamenya kihumo kiao na andu aria riu metaino a mbari ya gatagu niguo na kuria gatagu aimete nigetha manyitane because group power tari munginyitana mwe muhiriga wanyu mutiri undu mutangika niguo ni muri nyitana gutiri undu ngimurema tondu uri ukaga ugakora andu me hamwe makahurana naguo niguo ugakorwo tibi no ri mungikorwo ona ndwi wewe ni uraiga ati ogoro horo ucio wandira na mihiriga ni muhituke ni mahinda ukahurana naguo niguo yet that is your strength mihiriga kenda muiyuru ni strength ya mugikuyu niguo ni opila rivende atwaikara tutari tuteyui that is our key weakness niguo that's correct that's a great weakness niguo amwe amatigari riu gwiciria tuguka next week ni tuguthondeka subject ira tugakava ni turathaka gukava ndako tuna nyingi tono no tukara nginya quotable statements ati mundu no kena rore ithano na igwe ni ganira aigwa matigari ni aritie kana miaka igana igoka matigari ni aritie riri arikuo ugira ndo akuhoro ni ndamo igoro horo makorwo na wiki njega hihi ni tugucemania maita maingi tondu TV no ya matigari majirungi TV it is a registered LLC limited liability company here in the Washington state. That's good. Kogwe ni nyamu iraruta wira in a legal manner. Thank you. Na ni gukura mwihoko wakwa ni ati ni kure kinyo na ningahota ku beam live na riu uhoro ucio riu wa gukinyumiria ni twaraniria nawe tondu thumbi nayo ni kihandite thank you na we share the same vision ya ku empower ruriri mbere mama githuba
ithuĩ tũrenda gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rũrũgame. Thengiũ mũno niĩ ndakena na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩrĩa matwĩrorera. Thengiũ mũno nĩ mabundi maitũ ma mĩtambo arĩa mwahota gũtũma merekeria ĩmwe kwa ĩmwe, mwahota gũtwara nginya kũrĩa Washington, mwatwĩra mũndũ ũgwĩtwo Cira, mwatwĩra gũkũ bũrũri-inĩ twaria na mwacoka mwamwĩkĩra live arĩ kũrĩa Washington nĩgetha hote pia na mbere na gũbuata. Nĩ ngatho mũno, tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ ngatho. Nginya hĩndĩ ĩngĩ erorĩra matigari tuĩkagia mwa matigari nĩgetha mũthiĩ na mbere kwĩrorera. Thengiũ mũrũ wa Mbũi, ũcio mwaro wĩ kũrĩ we.